ni ceceni ya Inoro TV. Gadasha mwanya mwiroreri ni kunyitana na ithe umuthi kuri tariki 18 mweri wa Dithemba, ni mweri wa muthia wa mwaka wa 2025 na twi haha ni gukurehera tafarira ya muthia ya uge waku mwaka wa 2025 na koguo niturakunyita ugeni o haria hothe uratwirorera na twakuririkania no ukorwo gituma ndumiriri ciaku ukorwo gitutumirira uge waku muthenya wa umuthi hari 22488 kana haria mutambo-ini wa YouTube live no muthi tafarira-ini ya uge waku tukorona tafarira ya mwanya amu tukoro tukirongoreria kana tugikia drumeni itu maria makoretwo makihanika kuria matura-ini mwaka-ini uyu wothe wa 2025 kuma kuri ukinyaniria wa tafarira au kinyaniria wa motungata matiganite tama ugima wa mwiri o hamwe na kumurika tafarira cia uthii wa nambere iria tukorwo tukiona atongoria makiruguria miene tiganite iria cietagwo empowerment hihi ni ciakorwo no uguni kana ni ikoretwo no uguni matura-ini na no tukorora ni mariku mahingitio na ni mariku matahingitio gikunyita ugeni ni njeta Kate Muthoni. Ni gatho Kate Muthoni. Twaguo akorwo gitareria mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV umuthi gutire na undu ungi. Umuthi tutikorora ugima wa mwiri wi wika, tutikorora urimi wi wika, uteti. Tuko tugithiururukia thaitu mwaka uria ukoretwo githiururuka kuma riria twakiambiriria tafarira no ya uge waku ginyagia umuthi tariki 18 niguo turatiriha tafarira ya muthia ya mweri uyu na mwaka uyu wa 2025 na ngoririkania twaguo Kate akorwo akiuga kuria matura-ini tukire na andikito a mohoro aria makihitukira hau no ukorwo kimahe uge waku nawe hihi mwaka uyu gutwarire atia wakinya ni maundu ma motungata thiini wa county na hono ugitwandikire ndumiriri nguhi kuhitukira namba itu ya ndumiriri yo 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV, Facebook ona YouTube wagithie kuo tukiri kuo na watwandikira kiuria giaku kana woni waku nitugukorwo tukiurora na ningi kunyita ugeni ritwa ria kwanjitagwo Ikua wa Boshi na tagu ikuage korwo akiuga oho no ukorwo gitutumirwo na ndumiriri cia gukiendithĩria andu thiguku njega na makiria kuona ino niyo dereti ya muthia ya mwaka uyu no tugukorwo tugicithoma ciothe na oho no tukunyitana nawe ku matura-ini warandiria na andikaita mohoro no kumania na haha tukwamba kurora maria maregariura miene tiganite ya bururi na njira nguhi niguo twanjiririe dereti itu. Ataguo Kate akorwo akirikiriria ntukwamba kuingira korora maria mathiete na mbere matura na tukiambiriria ni ati aikaria matura ma Kijabi na wa Murara Laikipia ya irathiro ni magunikite na tafarira igiri cia mai iria irugoretio ni governor wa county no niwe Joshua Irungu. Mai maya megukinyira micii 3,000 matura-ini maya meri na ni undu utanyitwo kuhutia na kuhuthia minoga ya aikari aya na gwetha minoga ya mai. Governor wa Laikipia Joshua Irungu ni atariirie kioneki giake gia kuhuthira kana kuhuthiria aikari a Laikipia mitangiko ya gwetha mai, akiuga thirikari yake ni kwenja makiria na makiri maingi oro hamwe na kunyitanira na nyiti itemi othe kuongerera itegero cia mai kaunti-ini ino. Na siku ya leo kina mama wameonyesha furaha kubwa kwa sababu unakuta wengi walikuwa wanaenda kilomita kama 5 kutafuta maji, lakini kwa sasa wamefurahia kwa sababu kila mama tu maji itakuwa inapitia kwake. Walikuwa wanakunywa maji na punda na ng'ombe kwa damu moja, lakini siku ya leo kupitia gavana wetu Joshua Irungu tumepata maji yenye sisi wote tutasambaziwa. Shule imepata maji, hospitali kuna maji, wananchi wa hapa watapata maji manyumbani mwao, hata kulima tutalima na maji. Siku ya leo ile tumefungua
ni sasa tumefikisha facilities zetu za health katika Laikipia County 97 of them. Na wakati wa devolution kabla devolution 2013 zilikuwa 44, na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wakati wa devolution katika Laikipia County tumeweza kuongezea 50 facilities, na tena tutaendelea kuongezea zingine. By the end of March next year tutakuwa tumeongeza zingine 10. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ thirikari ya Kitui manyitanĩire na rũhonge rwa kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ NTSA nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya gũthomithia matereba bata wa kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kitui, itemi rĩao arĩ kũnyihanyihia mĩtino mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Gavana wetu amehimiza kuwa tunataka tukue na zero accidents. Hatutaki umwagikaji wa damu katika kaunti yetu ya Kitui. Hatutaki kulose life yote ya mtu katika kaunti yetu ya Kitui. Nao ndio mambo yetu, na tunahimiza wananchi wote wazingatie ile mambo ambayo tumeongea siku ya leo, na tumeongea kwa siku zile 3 zimepita kutoka siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo. Tunashukuru sana kwa nyadhifa huu. Ilikuwa ni vyema kwa ushirikiano wetu na county government, KENHA, NTSA, kwa sababu tumefika wakati wa Krismasi. Na vile mnavyojua wakati wa Krismasi kuna rasha nyingi. Siku ya leo tumekuwa na operation Fika Salama Uhai Kwanza, ambayo tumefanya in collaboration na Kitui County, in conjunction pia na KENHA na National Police Service, ambayo tumehimiza wanabodaboda vile ambavyo wanafaa watumie barabara, watumie safety gears, kuendesha pikipiki zao, wawe na helmet. Rikiri kinya rĩega rĩa gũthomithia cigĩmainie na ũgitĩri barabara-inĩ na makĩria rĩrĩ tũkĩrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ rĩrĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo arĩa mekĩte kĩgeranio ya KJSEA gĩtanyĩtwo kũingĩra secondary mweri tũrorete. Aciari na arutani kaunti-inĩ ya Busia nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kũigithia makĩria hoka nĩ mĩako na kũndũ kwa kũgacĩrithia gĩthomo gĩa senior. Maya mokĩte rĩrĩ thukuru nyingĩ mwena ũyũ igũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte ta wagi wa irathi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Anyiti itemi a gĩthomo rĩu makĩũria ministry ya gĩthomo na njĩra njerũ ya kũgererekia maumĩrĩra ma kĩgeranio, makiuga nĩ ũndũ ũrete ũiganania. 844 wanafunzi sahi wao ndio wanafanya mambo mengi sana kuliko walimu. Kwa hivyo wanafunzi ni wabunifu sasa. Huu mtaala unasababisha wanafunzi kuwa wabunifu kuliko 844. 844 mwalimu ndiye alikuwa anajituma, ndiye alikuwa anapatia wanafunzi kazi mingi, lakini sasa wanafunzi ndio wanafanya kazi mingi, wamekuwa wabunifu sana. Of course changamoto bado zipo kwa sababu huu ni mtaala mpya na kila kitu kitakuwa kipya. Tunatarajia kwamba kutakuwa na changamoto, lakini upande wa vifaa kama madarasa tuko nayo ya kutosha. Vifaa vingine bado vitahitajika, na kama mfumo wote mpya lazima utakuwa na changamoto. Tutakabiliana na hizo changamoto jinsi zinavyokuja. Ninajua kwamba afisi ya education walichukua shule yetu, tuliandikishwa, so tunahitaji kuwa katika ile orodha ya mashule zenye selection ikifanyika pia tutapokea wanafunzi. Kitu ambacho ninajua ni kwamba serikali kwa wakati mwingi wamekuwa katika hali ya kupendelea, wakifanya selection wanaegemea upande wa public schools. Bara nataka kuomba kwamba serikali ipate kuelewa ya kwamba pia private schools wako mara nyingi tunachangia pakubwa. Kwa mfano vile nimesema almost 60% ama 70% ya watoto hapa tunawasaidia kusoma pasipo wao kulipa karo. CBC is a good curriculum. We realize that this year when we began implementing CBC, we achieved not only in class but even in the sports. This class made us to go up to county level in football, and it was because of the CBC guideline whereby it's not only classwork, and we have done not only in sports, even in music and drama, they have been giving us the best.
Na riu tugithi kaunti-ini ya Kajiado ni ati atongoria a ndini kuma kaunti-ini ino ni marutĩire mukana ateti aria marendekithia watho wa kuramata makanitha makiuga watho ucio no wa kuhinyĩrĩria kanitha ona arũmĩrĩri ao. Maugĩte thirikari ĩbataire kũhĩtana na makanitha maria mararehe mathomo mogomu madini handũ ha kwambithia kanitha ciothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ amwe. Rĩu marenda mbunge gũteanĩria watho ucio na oho kũhe kanitha kanya ga kũrĩithia andũ hatarĩ kũhatĩrĩrio. Tungependa tusimame na tuambie wanasiasa wote ambaye ni Wakristo wasimame, hii bili tupiliwe mbali. Kanisa ikuje na bili yake ambaye inalete isilete uhasama between the government and the church. Kanisa sisi wenyewe tunaweza jiandikia vile tutafanya. Tunaweza mtoa Mkristo yoyote ambaye anasumbua. Tungeomba sana bilu hii ikuwe separated. Katika constitution ya Kenya, constitution yetu imetenganisha state na religion. Kwa hivyo kama vile katiba separate state na religion, tungependa state ipatie religion nafasi yake. Hii bill iko kinyume na kanisa, na ndio manake tumekuja kama wachungaji wa fellowship ya Kajiado sema kwamba hatuko na serikali katika hili jambo la kupiga kanisa na kuregulate kanisa. Huo ndio msimamo wetu kama wachungaji wa mji wa Kajiado. Thirikari ya kaunti ya Kilifi ni yanĩrĩire kũrũgamia kandarathi iria itarĩkĩrĩirio na makĩria kũrĩ ene kandarathi arĩa matahoire mweke wa kuongererwo ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria kandarathi ciao. Akĩaria na andiki a mohoro, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro augĩte atĩ nĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo kũng'ethanĩra na mathirĩ marĩa maiganĩrĩire na makĩria ma kandarathi iria ikwamĩte. Oho Mung'aro augĩte thirikari rĩu nĩ yambĩrĩirie kũiga mũtaratara-inĩ kandarathi iria ikwamĩte, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia mathirĩ. Our ranking will be very high. You can see what we are doing here. You can see the other project. We have not procured new project for now. Yeah? Because as you know, we have so many pending projects in this county. And those pending projects are pending bills. Yeah? So what we are trying to do is first to take stock, and we have started taking stock. Any building which a contractor was given and has not completed and did not ask for extension, we will cancel it. So you will see the next month. Vile labda mmesikia huko mbeleni inatarajiwa by mwezi wa 10 kupeanwa. Lakini tutajaribu kwa uwezo wetu, kwa ushirikiano pia wa county. Tukishirikiana vizuri kabisa, tunaweza patia nyumba yao kabla miezi 3 kabla. Na riboti ĩyo nĩyo ĩratũhe kanya rĩu ga gũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na twarĩ tũkwambĩrĩte tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ atĩ ũmũthĩ tũramũrĩka ndurumeni ya matũra ũrĩa makoretwo makĩgariũra mwaka-inĩ wa 2025. Na thĩinĩ wa studio citũ tũtikĩrĩ o ithuerĩ na Kate Muthoni, amu tũrĩ na atongoria matiganĩte kuma ikĩro itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa megũkorwo magĩtũteithia gũtaũkwo maingĩ makĩria marĩa marakorirwo makĩhanĩka mwaka-inĩ ũcio wa 2025 na hihi matanya mao nĩ marakinyanĩire. Na kwaranĩria na ithuĩ atwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria kũrĩa YouTube ona Facebook, na ciũria ciaku no na ndũmĩrĩri yaku ya Christmas, kuona ũũ nĩguo mũthenya witũ wa mũico tũrakĩhinga tabarĩra ya uge waku. Na ndĩrakĩona Kate na ageni yake makĩrĩ cemba nĩgetha makorwo makĩoerera kumania na hau nĩgetha tũkĩrikĩre makĩria. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro ũcio nĩ waku. Thengi muno ikua nĩ gũtũtirika na njĩra njega nginyagia haha tũkorwo tũkĩanjĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũtoguo ikua agĩkorwo agĩtarĩria ũmũthĩ tũrarongoreria ndurumeni ya mwaka wa 2025. Na koguo nĩ kuga atĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩyumĩria mwaka ũyũ, na oho no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhingio mwaka ũyũ no ĩndĩ gũkinyĩria haha matirĩ mahingio. Na mwena ũyũ wa studio nĩ ndĩ na ageni magĩkinyĩtie nĩguo gũtũteithĩrĩria
kwambĩrĩria tũgĩtiriha uge waku mwaka ũyũ. Nĩ ndĩna Honorable Sospeter Mũmbi, ũcio nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa mwena wa Roysambu kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na oho nĩ na James Munene Thuku, ũcio nake nĩ mũthathaũri wa mwathanĩre na maũndũ magĩkonainie no tete, nake nĩ agũkorwo agĩtũteithia gũtaũkwo nĩ ndereti itũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na hau nĩho tũkwanjĩrĩria ndereti itũ, na Sospeter tũkwanjĩrĩria nawe tondũ gĩkĩrĩ mũtongoria mũthuri ũgĩtwĩre mwaka ũyũ ũkoretwo atĩa kũrĩ inyuĩ harĩ gũkinyanĩria motungata, na makĩria kuona atĩ nĩ mũkoretwo mũgĩteta mũno nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna nĩ kuma kũrĩ thirikari nene. Ũndũ ũcio ũmũhutĩtie atĩa kũrĩa matũũra-inĩ mwaka ũyũ? Thank you Kate, na kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũkorwo ngĩaranĩria na mũikari wa Roysambu na makĩria mũno o mũikari wa Nairobi na Kenya yothe, tondũ nĩ ndĩrakĩmenya nĩ mũkĩroragĩrwo o bũrũri-inĩ wothe. Njoke harĩ ndereti ya ũmũthĩ, njuge mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo na maũndũ maritũ mũno, na no tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũgĩkorwo agĩtũhete ũgima, tondũ mũndũ ningĩ no wega gũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo tũkĩrĩ muoyo, tondũ nĩ andũ aingĩ magĩtũtigĩte ihinda rĩu. But on the other side, in terms of development, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka, nyambĩrĩrie na kuga ũhoro wa kaunti ta rĩngĩ ta ya Nairobi. Ũkarora mwaka ũcio ũrathirire rĩ, turari na budget ya 21 billion in terms of mbia iria cirendeka own source revenue, no yothe yarĩ 43 billion. Tondũ nĩ twakĩ-expectagi mbia icio ingĩ cia igũrũ cikĩihũrĩrio nĩ exchequer kana national government. Rĩu rĩ, wakĩrora budget ĩno twarĩ nayo ya 21 billion, mbia iria twahotire kũrogota mwaka ũyũ ũthirĩte nĩ birioni 13.8. So 13.8 ĩyo nĩ ĩragĩkwĩra deficit ĩrĩa twagĩtigwo nayo hau ũguo. Na ũgakĩona mbia ici rĩ, birioni icio ciatigara kana icio tũtanahota gũkinyanĩria, ĩrauga macio nĩ maendeleo kana nĩ pending project citegwĩkĩka thĩinĩ wa matũũra, kana angĩkorwo nĩ cigwĩkĩka cigũtigwo cihangĩte andũ matarĩhĩtwo. Na kau nĩko karũgano ka mbere twĩnako ta itũũra-inĩ rĩa Nairobi, gũkorwo atĩ twĩna projects nyingĩ cipendete mũno. Ũngĩrora iria ta ya Roysambu gwakwa, nĩ njũĩ ibara ĩna harĩa Marũrũ primary nĩ yatiganĩirio ũguo, nĩ ikarĩtie ũguo, ndĩrĩ yarĩka. Ũngĩũka harĩa Safari Buruku hatirĩ ũndũ wekĩkire. Nĩ tũrarĩ bara ĩyo ya Marũrũ primary yarĩ extend office ya kerĩ mwaka ũyũ, hatirĩ kĩndũ gĩkĩkĩte. In fact ũngĩnjũria thaa ici Roysambu yothe hatirĩ capital project, any capital project ĩkĩkĩte mwaka ũcio wothe ũthirĩte. Njoke harĩa rĩngĩ njuge ũũ, Kate, nĩ twarogota 13 na nĩ twaheo birioni kĩrĩa exchequer nĩ maratũheire around 17 billion ũguo, tondũ nayo yakĩrĩ na deficit. Rĩu rĩ, mbia icio kĩũria kĩingĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ciatwarwo wĩra-inĩ ũrĩa ũbatiĩ. Tũtũ tũnini twaingĩra rĩ, twathiĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩa twerĩgĩrĩire, nĩ maũndũ marĩa twabangĩte, maũndũ marĩa twahĩtũkĩtie mbunge. So in terms of priorities, hau again hagakorwo na gathĩna kanene mũno, tondũ nĩ ũrakora mĩhũthĩrĩre ya mbia citũ thaa ici, kĩgĩna kĩrĩa tũraheo nĩ national government kana mwaka ũyũ tũkoretwo kĩheo nĩ national government, nĩ o mweri nĩ 1.7 billion. Thĩinĩ wa 1.7 billion rĩ, 1.5 to 1.6 icio nĩ mbia cia recurrent, nĩ ũhoro wa kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu wagĩtigwo na birioni wagĩtigwo na kĩrĩa na mirioni 100. So rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, harĩa hanini tu ũkũhĩtia hanini kwaga gũ-prioritize maũndũ macio, kĩrĩa itũũra rĩa Nairobi rĩkagĩa na mathĩna. Na nĩkĩo thaa ici rĩ tũrarĩrĩria, ũngĩrora ũhoro wa street light, thaa ici nĩ kĩrĩro Nairobi yothe nĩ ũndũ wa street light tũtihotete gwĩka ũrĩa. Warora ũhoro wa mĩcara nĩ gũkoretwo nĩ ũronire nginya demonstration ya andũ magĩ-strike mandagĩtarĩ na kĩũguo, again nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio ũguo. Rĩu tũgakĩrora atĩrĩrĩ, hena wĩra mũnene mũno ũkoretwo wĩ hau ũguo, na wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno mwena witũ, tondũ raia ĩrona nĩ ithuĩ twĩkĩte atĩa, tũbĩrĩte. Na reke ndarĩrie handũ haha Kĩti, ũmenye ithuĩ ta mbunge ithuĩ nĩ kũhĩtũkĩria mswada executive kana mwena ũrĩa wa thirikari ya kanjũ, nĩgetha mahote gũkorwo na tools cia gũka kũrogota revenue. Ndiramenya kana tũranyitana hau ũguo. Koguo hangĩkinyĩra handũ revenue ĩno ndĩroka kana ndĩraingĩra,
then ti mweshimiwa nä må ndå å yå å tararuta wä ra wake wa kå rogota revenue tondå ithuä nä tå må heire tools na nä ho tå kaga atä rä rä tå roraga atä rä rä kä tä harä harehe thä na rä tarä thaa ici nä ndä rona Nairobi Water nä hä ndä marenda gå cenjia tariffs nä marenda kuongerera maä rä u rä harä harehe thä na rä nä ho moka magatwä ra rä u rä IOS imwe kå ringana na å rä a gå thiä te rä ngarama ä no ya maä nä rehete thä na kana ngarama ä no neno nä tå reheire thä na ithuä tå reciria atä rä ta executive må ngä tå hä tå kirie watho å yå gå korwo hana regulation bill ya nyå iria citarä ciakwo citarä ciaheo maratathi ciheo maratathi no må tå teithie må no tå hote gå korwo tå gä ka atä tå kä amakä kä gä na kä a Nairobi ithuä ta mbunge tå gakiona nä ma nä å ndå mwega tå gakä å rangia ciå cigana na arabu tå gakä må he irathimo citå thiä na mbere na å ndå å rä kå koguo hä ndä ä rä a rä twaga gwä ka maå ndå macio rä u hä ndä ä rä a mbia ciaga kå rogotwo ni county government mwena uria wa executive urafiri a Nairobi koguo ngirikiria njuge ati iyo niyo challenge area nene na nikio tutekite maundu maingi muno wakora bia ringi cigithi kuriha mawakiri ugakora bia iria ingi citirahuthika na njira iria njega na nikio riu thaa ici Nairobi gukoretwo na kiriro kiu kinene na moving forward tondu no tugugikinya hau ni gugitariria moving forward nituguka hau tambe tuhe munene onake kanyo gikorwo kigithia mwirore no twire ona kuringana nawe mwaka wa 2025 wonete urathi guthira wonete ukigario ratia makiria gukani ukinyaniria wa mutungata na tafarira thengi muno Kate na athikiriria Ainoro wa mbere nä ngeithi nyingä njuge Merry Christmas tondå nä tå kä season ya Christmas njä ya Kenya wenzangu Merry Christmas na njokerie ngatho Inoro FM nä kå he kanya gaka nä getha tå hote kwaranä ria marä a megiä å tongoria wa bå rå ri å yå na njoke ngeithie andå a Roysambu tondå na niä ngä rä o wa Roysambu na ngeithie andå a Nairobi njuge tå rä haha nä getha tå discuss maå ndå marä a megemaine na å tongoria wa bå rå ri å yå niä å rä ngiuga kå ringana na å rä a na kä å ria kä u rä a wanjå 2025 ni ukoretwo wi mwaka very interesting tondu ni twakire na matanya tukiambiriria mwaka twari na matanya ma ukuria ta bururi twari na matanya ma ukuria ta andu aria mathuranaga twari na matanya ma ukuria thiini wa biacara no ungirora kuringana na matanya maria twari namo ni turona especially geria from the business perspective no njuge dukoretwo wi mwaka ukoretwo wi mwega muno tondu ni twa expectaga ni tugukorwo na ukuria tondu rakiririkana ni kwa last year ni kwari na njukaniriro na form thirikari ya broad based government na twa expectaga from the broad based government ni gukorwo na utongoria mwegega na biacara ni cigukiagira na andu ni magugikorwo makinyaniria matanya mao however uguo gutikoretwo gugithie na mbere tondu ungirora for example ingiheana na example biacara ni cikoretwo cigithie thi muno andu ni kuhinga marahinga biacara na andu ni makoretwo magi complain tondu wa maundu ma tax andu magakorwo me overburdened biacara cigakorwo ci overburdened tugithi mona wa utongoria otoguo Mheshimiwa Hospital arauga no makorwo na matanya mari namo no matanya macio makorwo matihingite ona ithu turi ahuri a kura aria mahurire kura twari na matanya maitu tondu ni twa expectaga ihinda riri tondu ni mid term no tuge ni ta mid term ya thirikari ni twa expectaga gukorwo kuhingitio ciraniro nyingi muno especially kuria Roysambu tondu ni gukoretwo na maundu mathina maingi muno toguo Mheshimiwa Hospital arauga gutikoretwo na project cirathie na mbere kuma giturwa kia MCA guthie kwi MP tutionete maundu maria marathie na mbere tondu na nginya netukorwo na women rep no maundu macio matikoretwo magithie na mbere kuringana na expectations iria twari nacio tondu twa expectaga ni guthondekwo barabara ni gukorwo na uhoro wa mai ni gukorwo na uhoro wa siwa maundu macio mothe ni twa expectaga na uhoro wa cukuru ni cikwa upgrade na njira nene tondu mbeca no cikiheanagwo every year however maundu macio matikoretwo magithie na mbere uguo kuringana na ni ingiurio mwaka ucio wa 2025 no tucokeirie Ngai ngatho ni gutuhe mweke no twina ihinda iritu muno ta andu aikari a Nairobi na especially mwena wa Roysambu tondu nitona kuria kungi project cigithie na mbere but ungirora mwena wa Roysambu project citikoretwo cigithie na mbere na iria cirathie na mbere ni cirathie na mbere at a slow pace uguo no njuge matanya maitu matihingite no tikuga ati tondu Ngai ni atuhete ihinda riu tugi complain tu turi na maundu tungicokeria Ngai ngatho tondu ni agituhete ugima mwega wa mwiri na ona agituhe ugima wa mwiri kiria tu wasted ni time iria twacagurani na turaigwa ni twa waste time itu but we will not give up no tuguthie na mbere kurora aria mari utongoria-ini
nigetha mahote gutuhingiria ciraniro matanoka uhoro wa githurano kiria kingi twerekeire mambi mahingie ciraniro iria matwereire nigetha utongoria wagirire na nigetha andu makinyanirwo ni meririria magoro ciao. Asante sana. Thengio munene na mbere atuthite kuri kwa guka kuri we ringi tondu he maundu munene akorwo akiuga no nyende utucokerie ni araiga ati andu na ni maraigwa ta manogete na ta ma waste time guthie guthurana tondu maundu matirathie na mbere na we ni wakorwo giteta he mathina makoretwo makirehwo ni executive mathina maya no macaririo kihonia na no mathire niguo andu matige kuona ta ma waste time guthie guthurana. Okay, wa mbere ni nguga ni gukoragwo na expectation icio kana matanya maria andu magikoragwo namo hindi iria maragithura atongoria ao na rimwe ni magaga gukinyanirio no ri mutongoria nake ena right ya kiria kana niwe ubatie gukorwo agitariria andu nikire giatuma ne monge ugikinyaniria maundu maya na njuge nikio hau thondeka mishemanio yakwa o mwaka kuria USIU nigetha gagitariria andu na mwaka uyu ungi uragiuka ni ndireregira no tugukimahe uhoro ucio no muno uhoro uria ukoretwo wiho wa mbere kitu uria ndauga hindi iria twaga kurogota mbia iria cibatie mbia icio no cio cituteithagia gwika atia guthondeka maendeleo na njuge kiria kiratuma tukorwo tukiremwo kurogota mbia wa mbere ni njugaga tutikoragwo na system njega thiini wa itura taria Nairobi ngiambiriria kwaria na thiini wa itura ria Nairobi kana ona Roysambu yenyewe tondu data tubatie kwambiriria haria Roysambu angikorwo ni hindi turarogota revenue akiti o wadi ni koragwo na target tareke ndaririe handu hau so heki bia iria o wadi thiini wa Nairobi yothe wadi 85 heki gina kiria mabati gukorwo marogotete sawa tariki ya Roysambu ni milioni 242 nicio tubati gukorwo tugika atia tukirogota riu ri milioni ici 242 ri ma mirongo na igiri ri ni cikoragwo citariirio cirauma hanaha ugaerwo ino rand rate kana migunda tukurogota milioni ringi 70 haya parking tukurogota kina kuma haha approvals na ki license duka tukuro ciothe ciacokanirio Roysambu cigekathia cikaonania milioni 242 na wadi ici ingi ciothe uguo niguo guthia kuma hau bia ici cioyo cia mirongo kiria wadi icio 85 ri nicio cihotaga gutranslate he kindu kiria ngukwiraga own source revenue nitwanyitana nigetha ru county ya Nairobi yambiriye kwenji committee ugi atiriri ithuiri tukuhota kurogota bilioni 22 tariu budget ito ya mwako ni milioni kiria bilioni 44 so hindi iria riu energy committee uguo ri mararigirira atiriri bilioni 23 nisi kuma kwe own source revenue tucoke tuhoe bilioni 21 ni national government sawa so how neho turutaga mbia icio igwa tukiuga own source revenue now kiuria kinene haha ni atiriri kiti mbia ici haha Roysambu ri twambiriria Roysambu ri license ici turauga duka ri duka tuonie data ni duka cigana ci Roysambu tondu ugituhe kiria siringi iria yakuga ndirenda kurogota kiria agikoni ta license ndirenda milioni 50 ni batie gutwira atiriri ni duka cigana citura riu na duka iraruta mbia cigana nigetha riu tukohona kweri bisa yaku ni kana rigirira riaku ria kurogota milioni 50 ri handu hariku migunda ni igana ki Nairobi yothe tutire na ndete o atiri utheri ucio hatiri utheri ucio ri nduriho na hindi ni utheri ucio raga ri irauga atiriri mbia nyingi iria cirarutwo ni andu ri cirathi mihuko-ini ya andu citirathie thiini wa thirikari koguo haha thirikari haha naho ina jukumu ya guthondeka system iyo nigetha mbia ciothe cingire system-ini na icingi citige guthi kuri muingi so riu hau niho gathina kanene kaumite na until to address undu ucio no nginya tukwenda tondu na ta county ya Nairobi hindi iri rauga county iria ingi cia Murang'a ni kunda maranda revenue yao ri ithue kuma kihumo kia Nairobi ndiri yakinya target yayo na Nairobi akire mwe ya county ire ciragwo ni ndongu muno no wa biashara ni ndongu muno na biashara no riu the minute tutari na deteria ya gutuonia gikoni migundeo ni igana angikorwo ni nyumba rutari Roysambu ciakitwo approve iria tuingiritie ni cigana ni nyandikite marua na ngandikira gihonta county government ya gwitu na ngathie ngathoma bunge statement ngoria ne bia cigana cirogotetwo Roysambu no matire mahota kundi njokeria kiuria takiriku so that is a problem thini wa Nairobi yothe koguo hindi ria
wananchi aya mena mathina maya na turaga maendeleo kuria Roysambu hau niho kihumo kiumite na moving forward nie kindu kiria ona ingitariria andu tukiendelea go fix system icio I think it's high time to aberia gucoka matura ini tuyuria niki kinini tungihota kwikira ntukurora kihonia no ihinda indire mwiroreri renda twambe tutengere kuria county ni ya Nyeri tunyitanire na mwandiki itetagwo Kamau wa Mwangi niwe korage tutariria hihi uge wa aikari ya Nyeri na uhuana atia kuria umuthi turarora cieye kuturamurika uria mwako ukoretwo na ndrona andu ingi ni marathie na mbere na gutwandikira mawoni mao ndrona Joseph Bogu akiuga aratwirorere kuria Nyandarua North nake Julia Raiga ekuria mwena wa Rwakana ni ara enjoy ku watch uge wa kusho ona Zablon Njoguna ndirakona no ihinda-ini rino twambe tutengere kuria county ni ya Nyeri tukeigwe uge wa aikari ya Nyeri Kamau agikorwo nurajigwa mwaro ni waku Thegio muno Kate na guku county-ini ya Nyeri o tugithie na mbere na kumurika mwaka wa 2025 guko ngiaranĩria na gicunje kia aikari mako magigitwira mwaka wao koretwo hana atia na ngwambiria na uyu wi haha ni tumwetagwo Genesis Ngonjiri mwaka wa 2025 ungiurio kiugo kimwe gia ku describe mwaka uyu ungiutariria atia njitagwo Ngonjiri kana mutongoria wa guku tauni kana mutongoria ureciria kurugama guku kumenyerera ruriri njuge mwaka uyu wa 2025 mwaka uyu turarikia wa 2025 ndigetua kurio no njurio ni mwaka ukoretwo ukiruta andu kiria mundu ari nakio muhuko akarutwo nie ndariaga maita matatu ndiaga rimwe ginya kunywa ni kiama kia Ngai no ngerire cani athie ndahe mayo guo nywe koguo ni mwaka urari wa temptation wa magerio wa kwaga mbeca andu mawira magathuka andu anduthi kundu twathukumaga ngiri tuthukumaga matano njuge ni mwaka tuikarirwo muno ni bururi uyu na no tukorwo tukihoya 2026 tugithie kuingira tuhoe Ngai agatuteithie na ateithia atongoria matwikire kana muhuko karia matwirire karia otha ici gatari kuo koguo ona kuria ni kiama ni ndingihoya mwaka 2026 tukiingira ugakorwo ni mwaka tukariaga wega maita meri matatu mana ona mundu ahota matano tondu wonjoria ni ugakorwo uri mwega ujeterithirie a Kenya othe Christmas njega na mwaka mwega uiuritwo ni irathimo Thank you muno Genesis reke twarie na muthuri haha maritwo witagwo atia ukimurika 2025 ri gwakwira hanaga atia ni wega muno nie njitagwo Pastor David Kafogo na ndungataga na Elim Gospel Church branch ya Nyarifo na ndirauga turaikara ihinda iritu ihinda Ngai witu arenda athuri maikare ta athuri anake maikare ta anake atumia maikare ta atumia no riu andu maikarite ta nyamu mwaka wa 2025 urahanaga atia mwaka wa 2025 nie ona ndimuhunjia ngoragwo ndi fundi wa njua kari tondu ni thuire gutwika muriko kuri andu na mwaka uyu koretwo ri muritu tondu riria andu mahinyiririka aria matuheaga mawira ma njua kari ona ithu noho twagagira mawira koguo turahoya Ngai muno tuikare na njira njega kuma utongoria-ini na especially advisors president witu ni ingihoya mamwirage uria kuri matekuhithirira mwathani arogocwo matekuhithirira makamumera mathina ma wanjiko no ti kuhangira nda ciao makaria kiria kiriho haria president ahitia makamwira haria kawega makamwira ni tondu president ni endete bururi witu no advisors yake ni magwite ahunjire makuhireirio president tigai gukaira nda cianyu aria ikihota na Ngai ni akumurathima thengio muno hawa reke twarie na mutumia we haha amaritwo witagwo atia mwaka wa 2025 ta muikari wa Nyeri urahanaga atia kuri we na hihi maundu wonete mathiete wega okay maritwa makwa njitagwo Marian personally mwaka wa 2025 hari ni urari mwaka mwega it was my best year ever gukorwo kuna challenge stiagaga thini ya economy kwa na economy rari rito but we thank God for the grace tutiraga gya kuria ni turahinya na because najua challenge zikiwa hawa ndo maumagirira thengio muno Marian twarie nawe hamaritwa ni witagwo atia mwaka wa 2025 na njira nguhi ndurumeni ukimimurika ri urahanaga atia nyaje na maritwa njitagwo Mathenge muhuri wa biacara guku Nyeri no njuge uhoro wa mwaka wa 2025 urari wa mwaka muritu
na rĩma bona kama unone ũngĩthithiũrũka gũkinya biacara-inĩ nĩ kuona biacara nyingĩ hinge na nĩ kũritũ tondũ ũraigua nginya niĩ no njuge hakwa ndina kĩaga mũtu no nĩ ũrakoraga andũ aingĩ magĩte indo kĩndũ mangĩrĩa koguo mwaka wa 2025 ihinda rĩ niĩ hakwa no njuge ũrarĩ mũritũ makĩria nĩ amu kuma January rĩrĩa wanjirie harĩ goals iria ndatangĩtete nĩ gũkorwo njĩkĩte kaũndũ no ndakora atĩ nginya December nĩ yakinya no gũtirĩ kaũndũ njĩkĩte ndaugĩte nĩ ngakorwo ndakinyũkia ikinya no rĩu ndĩrokaga atĩ nĩ irio cia kũrĩa nguo cia kwĩhumba mwaka ũgathira koguo ti ũndũ mũgeni ũrĩa nda 2024 noguo ndĩ 2025 2026 ĩkĩingĩra so no njuge 2026 president tondũ onake harĩ kaũndũ ani acangire handũ mwaka ũcio karitũha no tũmũrie 2026 ĩgĩkinya akorwo harĩ kaũndũ angĩkorwo agĩteithia wananchi atĩ mwananchi nĩ akorwo ahũthĩrwo nĩ mũrigo to mũrigo ũngĩthiĩ na mbere ũguo ona mĩkonto kwa tũkĩize tondũ rĩrĩ angĩkorwo nginya gũtirĩ thani tũraigĩrĩra thani metha igũrũ rĩ mwaka ũngĩkĩrutwo makĩria ũguo rĩ no gũkorwo kũrutwo makĩria thengiũ mũno mathengereke tũrekerire mwanake wĩ hana njĩra nguhĩ mwaka wa 2025 in review na tũkerekera 2026 thengiũ niĩ njĩtagwo Ed Gitonga ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ na nĩ very unfortunate atĩ twĩ December 2025 na ithuĩ andũ a matatũ nĩ tũrona mathaa ma gũkoma na tũrona mathaa ma gũkoma tondũ nĩ kwagĩte wĩra kwĩ hĩndĩ mĩaka ĩrĩ ho kwanja nginya hĩndĩ ya covid nginya ciana citũ ciĩciragia nĩ tuorire mĩciĩ nĩ ũrĩa wĩra wahanaga no thaa ici wĩra ũrĩa twĩnaguo thaa ici nĩ story ona actually ona ti wĩra tũraruta nĩ kũrĩra tũrorĩra atumia mũciĩ matigatũhe wĩra wa indo but woka nĩ mwaka ũyũ as a whole rĩ tiga the gift of life ndĩ nayo tondu kuri aingi muno tuthikite ni undu wa nginya demonstrations aria moragagwo ithuĩ enyewe ni tuikarite rimwe amwe aitu ni tuikarite handu wihithio-ini ni undu wa thirikari ino na ndamathi aciekuo the gift of life nayo ndirakenera no harĩ thirikari ri if you are not going to shape up please mwiharirie muinuke tiga uguo murehuraga thuri mukuinduka kĩa hinya thengiũ mũno Gitonga na Kate macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma aikari a kaunti ya Nyĩrĩ atwaranĩire nao mũthenya wa ũmũthĩ magĩkĩmũrĩka mwaka wa 2025 ũrĩa ũrakĩhanaga kũrĩa mwena wa studio Thengio muno kama ni guturehera uge wa aikari a kuu Nyĩrĩ nzoigwa uge wao aingĩ makiuga mwaka urari mũritũ no twakĩigua mo makiuga no urari mwaka mwega ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ ndenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tukorwo tũkĩnyitanĩra na Ikua Waboshi nĩguo atumenyithio nake ni ageni arĩkũ arĩ nao mwena ũcio Ikua mwaroni wako nĩ ngatho Kate twakorwo tũgĩtwarana na studio mwena ũcio wega nĩ twakĩigua kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ andũ marakĩrĩ na mwaka mwega na angĩ marakiuga nĩ kuona marorire mĩciĩ atumia matikamahe wĩra wa gũthambia indo nĩ ũndũ wa biacara ũrĩa kĩritũhĩte na tuoka mwena ũyũ Kate ona indi kĩrĩ na ageni arĩa magĩtũcereire thĩinĩ wa studio cia Inoro tukĩrĩ na ndagĩtarĩ Benson Kariuki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na tukĩrĩ na Charles Kamau nake nĩ muonjoria ũkĩrĩ gatũ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na tũkwambĩrĩria hau he Charles ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa ndathikĩrĩria mũhecimu akĩaria mũno ũhoro wa Nairobi ndaigua Nairobi maũndũ biacara ndĩkoretwo hihi ĩgĩthiĩ wega we wĩ muonjoria mwaka wa 2025 we na onjoria arĩa angĩ kũraikarĩte atĩa wa mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ mũciĩ wa Inoro tondũ gũkũ no kuo ũngĩkĩnorerwo nĩ mohoro na maũndũ marĩa matũrigicĩirie eke njuge nĩ ũkoretwo mwaka wĩ mũritũ kidogo no ona harĩa no wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyanĩtie wa mbere nguga motungata nĩ makoretwo taniĩ haha ingĩrora mũno noguo mwecimu akĩaria Bwana Hospital MC wa Roysambu mwena wĩgiĩ biacara cia county kana maũndũ megiĩ county nguga at a rate of 1:10 no negere county at least 5 nĩ mageretie mũno tondũ ona waingĩra taũni ta ya Nairobi no kuona nĩ raheo riri mwerũ riri wa gũtuĩka nĩyo capital center kana nĩyo capital city ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya njoke ndĩmũrie Bwana Hospital ta rĩu thaa ici mena proposal iho na nĩyo financial bill ya 2025 wa mirora wega nĩ koretwo kana warora financial kĩrĩa maproposete ĩtuĩke financial bill ya county ĩno ya Nairobi no kuongerera marongerera no wa mbere ndĩmoria atĩrĩrĩ harĩa marongerera nĩ mecirĩtie mũhũri wa biacara kana muonjoria wa biacara kwa mũhiano niĩ no ngenerere tondũ nĩ marokĩte na kĩndũ gĩtagwo UBP Unified Business Permit ĩrĩa atĩ ndũrabatara gũthiĩ gũkorwo ũrarĩha herothi ũkahũra korwo
ni mundu uria akiendagia ona giko ni ta hospitality ugakora kwina kindu gitagwo ta alcoholic ugakora ni license imwe no license ino imwe nduratinda ugithii mawabici maingi kuringaringa mirango uramiruta o imwe no tha ici ni mathiite makimiongagirira ta riu kwa muhiano ndiramionire ona ni ngukite nayo i haha ukarora wega biu maikarite thi maga propose ati magongona ta kindu ta events ugakora riria ati ta kwina muhiano ta riu kwina kindu ta ngemi ugakora ati ni muretio license ya muthenya umwe 100,000 icio nguona ni mbeca nyingi muno he muonjoria tondu wira-ini uyu client igongona riria muthenya umwe woete 100,000 ukinyireire hakuga ati haha no nginyagia ukorwo ukiriha license tayo ya 100,000 muthenya umwe wakere warora taruni ni ngoragwo mwena wa mawira maya metagwo ta road shows ugakora ati hena permit ya kiria ino igwitwo road show license ya NEMA ati muthenya umwe na makiria o to uguo nyona mugithiriruka mugika maundu ma view sasa ati muthenya umwe wagiri gukorwo ciringi 50,000 ita license ya kuhura inegene kaunti-ini ya Nairobi no na mbeca icio ni nyingi koguo rimwe eke tugekorwo tugiciria ona aria me mawiri-ini mau kana tuguteithika tukirihio magoti ta mau ti uru no rimwe ni wega guikara thi ukarora motungata maria marenda kuheana ni andu aya ni mena ukinyaniria no mbeca icio ciretio itaigotiria gukorwo kiruta wira ucio iciingiha muno riria mwakiruta mbeca ici na riria mwariha igoti ni mucokaga kuona umithio wa igoti riria murihite abere nikio ndirakwira haria nie njikarite tha ici na no ni no njuge at a rate of 1 to 10 ni no ndimihe kindu gitagwo shiri kiria a rate of 5 tondu kana 5 warora wega ndauga motungata ma meho kiria hari na ni njugaga muno utongoria wi goro muno leadership is very expensive tondu haria wikarite mundu ta mweshimiwa hospital athurirwo andu mare expect maundu mahanike orio no ririkana ni hari na mundu ungi wa mutongoretie kana ambiririe no ririkane Nairobi ino yambiriria hindi ya makanjura koguo uri murimu ukoretwo ugiuka no murimu ugoko oguo igwa kiuga ni wega muno kumenya atiriri ni ndetaro isambu turogotaga mbeca cigana hari mikawa hari migunda no mbeca ici tondu ni arenda kumenya nigetha angikorwo ni murahota kurogota kigina giki motungata maria njagiriru ni ngikorwo ta MCA wa Roysambu ni undu wa kiguna giki murogotete gwakwa ni ndirenda motungata makorwo magikati nikio ndirauga o utongoria no ho thina uri na we thina uyu wi kaunti-ini oguo uga ni no njugire macoke gwi system ici cia mambe mathondeke system tondu mbeca ni irogotagwo ona we tha ici ngimuria tha ici kanjo ya Nairobi kuma tha 2 nginya tha 6 muthenya ni makoragwo morogotete mbeca nyingi cia parking makiria ma milioni hakuhi 6-7 no kuma tha 7 nginya tha 10 ungemoria nginya kuria mbeca ici ikoragwo iri gutire mundu angikwira na ni cigana koguo tungikorwo na system njega irahota gukorwo na ukinyaniria wa maundu maya maundu maingi no mahotekeke gwikika no uria kuri tha ici ni kamwene riu koguo wakorwo we niwe wikarire haria ni wambe ubange andu aku ubange andu aria maundu maguka nigetha ugiuka kurehe motungata no wathi mathibitari-ini kana ni dispensary ciria cikuo ugakora woka ni mwena ni nyona ni makigeragia muno mundu ta gavana wa Nairobi na bunge ya Nairobi ohoro wigie ino metaga dishi na county igimirora wega ciana iria igomeirwo ni mathina na muno in na very goko twitaga slum areas ni mateithikite tondu mwana uyu rimwe ugakora ngina kwao ni mararire no ari ukakurira ku cukuru eke tuge ni mageretie kidogo eke tukauga mundu akage kahe ihwa ria kereria bas koguo ni uri ngenda kuga ni mageretie na no kukaza kamba kidogo mathi na mbere wikirira mukodi horo ucio wa system nigetha cihote gukorwo cigikate cigihuthika okay no tugucoka hau tondu hota hau hadici na county kwi hindi yagituikaga ni mubango wa gukiria mbeca kana kina ndaigua ni wa ugathiriria no reke tombe tuthi kwi ndagitari mundu gugitwo Benson Kariuki agitwire
urigiti naguo maita maingĩ tũrakoretwo tũkĩigua SHA ndĩraruta wĩra, NHIF nĩ yacenjio. Mũkoretwo mũgĩcemania na moritũ marĩkũ mwaka wa 2025 na makĩria rĩrĩa arwaru maroka rĩngĩ matirĩ na kĩgĩna kĩiganu, rĩngĩ SHA rĩngĩ nĩ yarega kũruta wĩra, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa mũrigitani, mũkoretwo mũgĩtũngana na moritũ ta marĩkũ? Thengiũ mũno bwana Ikua, nyambe ngeithie mwĩrore witũ harĩa arĩ, amarĩtwo nĩ Benson Kariuki, ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru itũũra-inĩ rĩa Naivasha, na o ta ũguo auga, o ta ũrĩa mwenzangu haha auga, o ũndũ nĩ ũkoretwo na challenges mwaka ũyũ wa 2025, na ona ithuĩ twĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩ tũkoretwo na challenges, na one of the challenge ingiuga ya health nĩ twareheirwo ũtungata wa SHA na ĩgĩcenjia kuma NHIF. SHA nyambe njuge nĩ programu njega mũno, na ĩngĩkorwo ĩ njega 100% angĩkorwo ũrĩa designĩtwo no implementwo 100%. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ndauga ũguo nĩ tondũ wa ta rĩu ũngĩrora rollout ya SHA, he kĩndũ twĩtaga public awareness. Thaa ici ũguo ũngĩthiĩ kũrĩa macinani, he mũndũ ũkaga thibitarĩ akauga ndoka kũhũthĩra NHIF, ndarĩ amenya nĩ aumire kĩ? Nĩ aumire SHA. Ĩyo nĩ kuonania atĩ ĩrĩa public education ya kuonania nĩ twauma ũtungata wa NHIF nginya SHA ndĩarĩ 100%. Na korwo nĩ ekirwo wega rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩa nĩ ekuonithio onio SHA, nĩu rĩtagwo SHA, wathiĩ thibitarĩ ĩtagwo SHA. Number 2, nĩguo korwo wĩ member wa SHA rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo registration. Na rĩu nĩ ũgũkora hena andũ aingĩ mũno matarĩ maramenya nginya kwĩ register. Rĩu nĩ ũkoragwo noka harĩa thibitarĩ, ũndũ wa mbere ũramba kũmuonia kũ register. Wanyita? Haya, hena challenge ĩngĩ yokire. Kahinda gatarĩ karaihu rĩ, SHA offices iria ciarĩ cia NHIF nyingĩ nĩ ciahingĩrwo. Na ũgakora rĩu itũũra ta rĩa Naikuru rĩ, ta rĩu SHA offices ciahingũrirwo county level headquarters. Rĩu ũgakora ta rĩu Naikuru taũni, tondũ nĩkuo rĩu SHA ĩkoragwo office headquarters, nĩ ũrakora rĩu mũikari ta wa Naivasha kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩguo one ũtungata wa SHA, rĩngĩ na challenge no ũndũ ũrenda akorwo office-inĩ ya SHA, ekuoya thabarĩ nginya kũ? Na Naikuru. Ũgakora rĩngĩ SHA ĩrĩa egwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 300, yes, no nĩguo ateithĩke ekũhũthĩra tigiti wa 500 gũthiĩ na 500 gũcoka. Ndĩruona rĩu hau ũgakora rĩu mũndũ ũrĩa rĩ ena wendi wa gũkorwo SHA-inĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa challenge teyo ũgakora rĩu gĩthomo gĩtiatabanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkinyĩra mũingĩ. Exactly. Public awareness. Tondũ niĩ njũĩ mũndũ angĩeretherwo na one nĩ ũndũ wa kũmũteithia rĩ, na tũtige gũthikĩrĩria politics ici nyingĩ about SHA. Ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ, policy yothe ĩngĩũka ndĩagaga gũkorwo na challenges haha na harĩa, no challenges icio rĩ nĩ andũ maikare thĩ mone ũrĩa megwĩka atĩa. Na ta rĩu ũndũ ũngĩ ngwĩre bwana Ikua, nĩwona funding ya health nĩ ũndũ ũngĩ very important, tondũ ũngĩkora ta rĩu globally ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio funding in ta rĩu ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, health mamĩheaga priority. No rĩu ũngĩrora ta policies icitũ, ta rĩu health twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo according to ũrĩa yagĩrĩire around 15% ya budget ya Kenya. Iyo nĩ yagĩrĩirwo kwarũkĩtwo kwĩ health. No rĩu ũrakora thaa ici tũraria out of 4.3 trillion budget ya 2025-2026, health hetwo only 138 billion
iyo ni around 3%. Riu ugakora 3% ri na twagio ni gukorwo twi 15%, ugakora challenges obviously ni cigukorwo ci nyingi muno tondu riu ta ministry ya health no ikorwo ina wendi muno taru ona wa kuhingura office ta icio cia SHA in every constituency. Twina constituency 290 na no jurio na mutongoria wa bururi korwo no arore handu hau at least every constituency tukorwo twina office ya SHA. Iyo ni gukorwo igitwarira mundu ure wi haria hakuhi utungata ucio nginya haria. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩgomo kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gũgĩtuĩka kwĩna ũnyihu wa arigitani, ateithĩrĩria a arigitani, okorwo nĩ nurses, okorwo nĩ arĩa ya UHC, gũkoretwo atĩa mwaka ũyũ? O ta ũrĩa ndauga, ta rĩu ũngĩrora program ya ta UHC, iyo ni program njega mũno, na the idea ya program iyo yarĩ gutwara utungata kwi mundu hari ari wanyita tondu UHC ri ya designetwo kurora kurigiriria mirimu. Taru ungirora currently ona ikuo iria nyingi cironekana thibitari cironekana ni undu wa mirimu iria yagirirwo ati angikorwo ni onekenire tene mundu ucio ndagirwo ni gukua. Nicio twita premature deaths. Ugakora UHC program taru aruti a wira korwo ni budget yo iria njugire ni enough, kwagirwo ni gukorwo na UHC ara marathie taru aria aruti a wira marathie nginya micii ya andu, ati ugakorwo estate yagirwo ni gukorwo na mundu aroka agathima pressure, agaguthima cukari, ati wamenyekana wi na murimu ucio tene ri yukuhota gwika atia kurigitwo no kahona tondu mirimu miingi iroraga andu muthi uyu iyo itagwo chronic diseases. Ti mirimu yagio ni gukorwo ikiuraga andu, ni mirimu ihonagwo. Taru murimu ta wa pressure, murimu wa cukari, iyo ni mirimu ihonagwo no ungihona angikorwo ni wonekerire tene. Niyo niyo twika screening. Riu UHC program yayo ya designetwo ati ikarora murwaru uria wi kuria muci tondu undu ngireke ngwire mwana ikua ni health education. Ithuĩ twĩ gũkũ taũni-inĩ na tũthomete rĩ no tũkorwo twĩna access nginya internet na tũkamenya ũrĩa mĩrimũ ĩno ĩhiana na ũrĩa ĩkoragwo, na ũngĩkorwo wĩna sign icio rĩ no wĩkore ũgĩthiĩ nginya thibitarĩ. No kũrĩa gĩcagi atangĩthiĩ arerio nĩ mũndũ na arerio na lugha ĩrĩa ku understand gutire hindi tungi progress ta country. Yes. Ni ndanyita ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mangĩ makĩria, na ndakĩigua kĩrĩa wahinyĩrĩria makĩria nĩ ũhoro wa kwaga gĩthomo gĩkinyanĩru kũrĩa matũũra-inĩ mwaka-inĩ ũyũ, atũgakĩhoka mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũgĩkorwo na mogarũrũku. Ĩndĩ ndagĩka ĩno amba ũnjĩtĩkĩrie mwĩroreri twambe tũikĩrie o hanini nĩgetha twacokereria ningĩ twambe tũnengererie Kate atũtwarithie ikinya rĩu rĩngĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tugithie na mbere gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV, tabarira ya Kiririmbi no irathie na mbere kugacirithia ndereti ciĩgie maundu matiganite. Muthenya wa kiumia tariki 21 wa Dithemba mwaka uyu, nyitanira na ithuĩ tugikurehera ndereti ya Kiririmbi imwe kwa imwe kuma kaunti ya Murang'a. Mwandiki witu wa Weru wa Nyambura akiaraniria na gavana Irungu Kang'ata. Nyitanira na ithuĩ gavana akiarĩrĩria maundu ma kwagĩrithia rũciũ rwa kaunti ya Murang'a harĩ ũrigitani na motungata ma arwaru, gĩthomo na mĩeke ya mawĩra ma mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi, kĩgomano kĩa aigithia a Murang'a na mangĩ maingĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma.
Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Gũkũ St Peter and Anne Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Ward citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Anne Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima. Amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860 418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Maburaini maya ma thigũkũ reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo, tugikunengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tukuharĩrĩirie. Muoyo murata wakwe muoyo, wikenere na wing'aũrĩre ukirorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Wow! Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma Mũthamaki witũ na Mũhonokia, ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria, gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na no ndĩrona no mũrathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri nini na ndereti. Ndĩrona ta Francisca haha araiga atĩ ageithĩrio andũ na mere happy new year na merry Christmas.